Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathani agos turugame na iguru kwaya ituhe rwimbo rwa kuingira. Mwathani agocwo kanitha atumia othe amatha matigo marugamite nigetha tuge moto itu na tuge keisi itu inya kugo ndacio ngethe maikare thi atumia aria mamuritwa Mothers Union turugame na iguru ithuothe na twanjiririe kuga moto itu tuthi twi hamwe gwika maundu mothe na undu wake we uria uheaga hinya tucokera ringi riu na hinya ni twamenya ndi gwika maundu mothe na undu wake we uria uheaga hinya keisi itu inya kwambiriria kurira kurikia kuhuruka. Mwathani arogocwo tuikare ithe tuhoe. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndakugoca na ndagucokeria ngatho mahinda ma rucini Mwathani ni twagwita Ngai nigetha tuike wa gutuhotanira ona service ino ya Gikuyu muthamaki mwega Ngai twagwita nigetha Ngai ithe witu wa matuini ukorwo wi hamwe na ithuĩ tukiambiriria muthamaki mwega Ngai ni tweta roho waku mutheru nigetha mbanĩrĩrie hamwe na ithuĩ na nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia Ngai tuyuma nyũmba ĩno tugĩte nĩ tũkuonete nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi namba 2 hau igũrũ tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru
wa gutukirira mehia maitu ningi atutherie maundu maria mothe maitu matari ma uthingu. Karatathi namba hau kianda ndogo ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku ria Ngai riria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ningi ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati ni kwagirire tumburagire Ngai mehia maitu twenyihitie hindi ciothe, no makiria ni kwagirire twikage u hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko ni make na kumugoca muno ota uria kwagirire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya muno maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ningi ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha muno inyue othe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye gitiini kia Ngai o iguru. Ni tuge utwi hamwe ithe witu mwene nya wothe na ningi tugaturura tamburi ciurite riri mwathani tuigure ithai nyamari Ngai kirira aria mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we na ningi ithe witu witha muno tondu wake itikira tuture tukurumirire na turi athingu na turi ahoreru niguo ritwa riaku riamũre na rigocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Yesu Kristo uria utenda mundu mwihia kwe no makiria nienda atige waganu wake nigetha ature muoyo ningi uria waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciire andu ake aria maherete ati ni makirirwo mehia mao na mehererio. Niwe ukiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama aningi aria metikagia uhoro mwega wake mutheru matari na mathangania. Ni undu ucio rekei tumuthaithe atume tuhere nama na atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi no handu haha mamukenie na ningi atume mithiire itu ya matuko maitu maria matigaire etuike miagiriru na mitheru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ithe witu wi iguru utonokagie uruini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugoco tene na tene. Amen. Turugame na iguru tuine thaburi o hau kianda tutongoretio ni kwaya. Kera
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na ndĩ mũira wa ũhoro ũcio. Mũrĩega kanitha? Ithomo rĩa mbere rĩkuoneka Isaia 48. Isaia 48 kwambĩrĩria harĩa magũrũ-inĩ 10 nginya 17. Namba cia kuona magũrũ-inĩ nĩ 863 863. Rekei tũthome. Atĩrĩrĩ ngũtheretie o gũgũtheria, no ti ta ũrĩa betha ĩtheragio. Wee-rĩ ngũgeretie icua-inĩ rĩa kĩnyariirano tondũ wa ũhoro wakwa niĩ mwene. Ti itherũ tondũ wa ũhoro wakwa niĩ mwene-rĩ, ũndũ ũcio nĩ ngawĩka. Nĩ ũndũ-rĩ, kaĩ rĩĩtwa rĩakwa rĩngĩgĩthahio nĩ ũndũ kĩ? Ona ningĩ-rĩ, riri wakwa ndingĩũhe mũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ. Atĩrĩrĩ, we Jakubu, ta thikĩrĩria, onawe Isiraeli, o ũrĩa njĩtĩte-rĩ, ta thikĩrĩria. Niĩ nĩ niĩ Ngai, na nĩ niĩ wa mbere, ona ningĩ nĩ niĩ wa kũrigĩrĩria. Ti itherũ moko makwa nĩmo marire gĩtina gĩa thĩ, na kuo guoko gwakwa kwa ũrĩo nĩkuo gwatambũrũkirie matu marĩa mairũ. Hĩndĩ ĩrĩa ngũmeta-rĩ, nĩ kũrũgama marũgamanagĩra o hamwe. Atĩrĩrĩ, wĩcokanĩrĩriei inyuothe hamwe mũigue. Nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ya andũ acio ĩrĩyoimbũranĩra maũndũ macio? We ũrĩa wendetwo nĩ Jehova-rĩ, nĩwe ũgeka kũu Babuloni o ta ũrĩa endeire. Ona kuo guoko gwake nĩkuo gũgakomera Akalidei. Niĩ na niĩ-rĩ, kwaria nĩ njarĩtie. Ti itherũ wĩta nĩ ndĩmwĩtĩte na ngamũrehe na ngatũma agacĩre mĩthiĩre-inĩ yake. Nguhĩrĩriai mũigue ũhoro ũyũ. Kuma o kĩambĩrĩria-rĩ, nĩ niĩ ndarĩ ho, nĩ niĩ ndirĩ ndaria ũhoro wa hitho. Kuma hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mambĩrĩire kuoneka-rĩ, niĩ nĩ niĩ ndarĩ ho. Na rĩu Jehova Ngai nĩ kũrekia andeketie we mwene na roho wake. Jehova mũgũkũũri, o ũrĩa mũtheru wa Isiraeli-rĩ, ekuga ũũ: niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, ũrĩa ũkũrutaga maũndũ ma ũkũguna, o ũrĩa ũgũtongoragia na njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgera. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩ kwaya. Gai wakwa
Na rĩu ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana nĩ Johana 10 namba cia kuonana ihenya nĩ 1218. Johana 10 na tũkwambĩrĩria hau mũraini wa mbere. John 10 twambĩrĩrie o hau mũraini wa mbere. Rekei tũnyitanĩre. Ndamwĩra atĩrĩrĩ o ma ũrĩa ũtatonyaga kiugũ kĩa ng'ondu na kĩhingo no kũhaica akahaicĩra hangĩ, ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. No rĩrĩ, ũrĩa ũtonyaga na kĩhingo nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu. We nĩahingũragĩrwo nĩ mũhingũri wa kĩhingo, nacio ng'ondu ikaigua mũgambo wake, nake ageta ng'ondu ciake mwene marĩtwa macio agaciumagaria. Arĩkia kumia ciake mwene ciothe nĩacitongoragia, nacio ng'ondu ikamũrũmĩrĩra, nĩgũkorwo nĩciũĩ mũgambo wake, na itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni, no imũrĩre, nĩgũkorwo itiũĩ mĩgambo ya andũ ageni. Jesũ akĩmarĩria na ngerekano ĩyo, na matigana kũigua ũrĩa ũhoro ũtariĩ ũcio amaheaga. Tondũ ũcio Jesũ agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, ndamwĩra o ma nĩ niĩ kĩhingo kĩa ng'ondu. Arĩa othe mokire mbere yakwa nĩ aici na nĩ atunyani, nacio ng'ondu itigana kũmaigua. Nĩ niĩ kĩhingo, mũndũ atonyera harĩ niĩ nĩ kũhonoka akahonoka, na atonyage akiumaga na onage gĩa kũrĩa. Mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na thĩnje na onohe. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Rĩu nĩ ithomo ritũ rĩa kerĩ. Mwathani arogocwo. Tũrũgame na igũrũ tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai maitũ ma mahoya. Tũkũhoya nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Hau kĩanda, Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya wa amuku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩtũthiĩte wega mahinda ma ngwendaga gwĩta praise and worship moke nĩgetha tũgoce Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani agocwo. Praise and worship yũke na ihenya. Tũrũgame na igũrũ. Onei nĩ wendo taria atĩa Ngai witũ twendete nako tũtĩkire ciana cia Ngai wĩ wa magegania mwathani arĩa kerĩ Ngai wakwa
Grande
roho tuhoyage twi thiini wa roho ona tukenage twi thiini wa roho. Umuthi ni mweri 7 wenana tutigitie muthenya wa rucio nigetha mweri 9 Dibe iria tukoretwo tukihoera tugithaitha Mwathani ni undu wa githurano kire kimbere itu atukinyerie na nigetha o mundu mwe witu akahota guthii guthurana ni tondu kiu ni kihoto gitu na ni mani twagirwo ni gwika uguo. Ndirenda ihinda riri woe kamweke ga kuhoera bururi witu ni undu wa muthenya ucio uririkane na makiria beitangiki wa thakame niguo turanigana naguo mahinda maya nigetha Mwathani oke arugame na matua maria atwite gutire mundu kana kindu ungiuka waige gutingihanika uguo. Tiga ware mwana wako kendo werera thosya ngoro yakwa nisikiahotire. Tiga wajarage kajera gatere mothe mekikaga niguo nyone wega igoro ria maundu mothe we Ngai wekaga magegania wĩiyũrĩte hinya ina nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya wĩ mũndũ wĩrĩri wahonirie ngoro yakwa na ho nĩ njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũhea wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wekaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata ũmahithũrage hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wekaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno wĩ mũndũ ti-itherũ Ngai witũ nĩtuoka mbere yaku gũkwĩra nĩ wega Baba. Thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ kuma Januari nginya gũkinya mweri ũyũ wa kanana nĩ guoko gwaku gwatha nĩ hinya waku watha Ngai witũ ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo na tũhana ũguo Jehova wa matu-inĩ nikio twambararia ritwa riaku toti kwagirira twagiriire Mwathani
ugatukinyiria muthenya uyu mweri mugwanja wenana Ngai witu ati nigetha Ngai witu tuone githurano giki gikuo Mwathani. Nikio ni twagutia twakwambara ni tondu Ngai witu tuhonoketie maundu-ini maingi. Ngai oya ngatho citu Jehova wa matu-ini na makiria kwamba kuhera mehia maitu Ngai witu mana tungikorwo twikite mari magutarania makuona na magwiciria Ngai witu ni twahera baba rucini ruru wega na miaraho eno Ngai witu ni tondu wewe Ngai itikira gututhikiriria na gutuigua Mwathani. Tungiuga tutire na mehia Mwathani no tugutua wa maheni Jehova wa matu-ini. Mwathani tuoka mbere yaku giki ni kiumia kia manyina Jehova wa matu-ini kira tukoretwo Mwathani tugigwita na tugiguthaitha Ngai witu tukihoera family citu Jehova wa matu-ini turutitie athuri atumia na ciana citu Jehova wa matu-ini na nikio tuokona riu gukwira ni wega Mwathani ni undu wa athuri aria utuhete Ngai. Thank you Baba ni twagucokeria ngatho. Thank you ni undu wa atumia aria Ngai witu me muthinyi wa gikaro giki ona aria heanite Mwathani. Twacokia ngatho Mwathani Ngai witu ni tondu Mwathani atumia ni ahoi na manatitheru Ngai witu na nikio tuoka Mwathani ona riu guguthaitha Ngai witu twitikitie ni ugutuigua Baba. Thank you ni undu wa ciana iria tuhete Ngai witu ire mahoa maitu na gikeno gitu Jehova wa matu-ini. Twagucokeria ngatho tuigane wagiriire Baba gutire Ngai ungitiga we Mwathani. Thank you ni undu wa ciana citu ni tuonete Mwathani ugicirehe uthamaki-ini waku Ngai iguru ria kuhoya moime kuria mari Mwathani. Ni tuonete anja yaku Ngai witu ugithio gituhingagiria Mwathani no na riu tutinogete Mwathani twaguthaitha ni undu wa ciana citu ni twagutia Baba. Thank you ni undu wa kanitha witu Jehova wa matu-ini kigongona giki githeru Ngai witu iria watuheire thiini wa bururi u Mwathani twacihoera Ngai witu tondu nikuo ndungata ciaku ithiaga Mwathani ikarathimirwo kuo Mwathani igatiga mathina mao kuo Ngai witu na makire twahoera gigongona giki gitu Jehova wa matu-ini gia St Andrews Denderu Mwathani no na mutungatiri witu ni twamuhoera na aria Mwathani matutungataga nao Jehova wa matu-ini itikira nao kumeka wega na family ciao Ngai witu marathime Mwathani makiumagara na magicoka Ngai witu no na riria megututungata Ngai witu ukamekaga wega Ngai. Mwathani twaneana bururi uyu witu moko-ini maku na makiria Mwathani Ngai witu muthenya wa mweri 9 Ngai witu na thutha wa mweri 9 ni gugoka mweri 10 Mwathani na ni gugoka mweri 11 Ngai witu thikũ icio ni twacineana moko-ini maku iria Ngai witu ithuĩ tugakorwo matu maitu tuhingũrĩte na maitho maitu Jehova wa matu-ini tukienda kuona uria bururi witu Ngai witu ũrathiĩ na mbere na ni tondu ni watwira indo iria njega ciumaga kuri we Mwathani. Twakuhoya iguru ria ruto Ngai witu twahoera Raila twahoera Wajakoya Ngai witu ona mwarwe Ngai witu twamuhoya othe githĩ tio marenda kurugama president Ngai witu na gĩtĩ gĩkĩ Ngai witu nikio gikoragwo gikuĩte ũhoro mũnene Jehova wa matu-ini kĩrĩa ithuothe Ngai witu tugaikara twetereire tuigue ũrĩa gũkũhana Mwathani twagwĩtia thayũ waku Jehova wa matu-ini na makiria moimirira maria makoima Mwathani tukagĩa na gwĩtĩkĩra onao magetĩkĩra Ngai witu na ni tondu we nĩ ũgakorwo wĩthuranĩire Jehova wa matu-ini. Ngai witu nĩ twaregana na wĩitangĩki wa thakame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũiga thakame ndĩgũitĩka Ngai witu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩngĩ Ngai witu nĩ itangĩkĩte nyingĩ guoka election Ngai witu twagũthaitha tu Mwathani ũtũigue tu Ngai witu ũtũhotanĩre Baba tondu noyo ũngĩtũhotanĩra Ngai witu. Mwathani ona andũ aku magĩthiĩ gũthurana Ngai witu twahoya ũũgĩ waku Jehova wa matu-ini ũtũtongorie no tũtikanetongorie Ngai witu ũtũtongorie Ngai witu na tũtikanetongorie Mwathani nigetha tũtikanagĩe na merirwa Ngai witu tũtikainanike Ngai na ikorwo nĩ tuwe tũtingĩekire ũguo Jehova wa matu-ini
nikio twetio gutongorio niwe mwathani. Thank you baba mwathani ni undu wa bururi uto niwe watuheire Ngai witu tugikora kuona tugitanio Kenyans Jehova wa matuini. Nikio turaguthaitha Ngai witu Jehova wa matuini kinya aria mararugama kwina giti kia MP, kwina giti kia senator, kwina giti kia mother women rep Ngai witu, MCA Ngai witu, ona governor mwathani, ona o Jehova wa matuini ndamaneana moko-ini maku Ngai witu, ni tondu o mundu ena meririria make makwenda guikarira giti kiu mwathani, na gukigakinya ni metikira uria wahotwo ni etikira Ngai witu ri no tugakwira ni wega mwathani, nigetha ngoro ciao ihorere mwathani na kugie na thayu thiini wa bururi uyu mwathani Ngai witu. Twaneana uhuru moko-ini maku Jesu witu ni mutongoria witu rikorotwo gitutongoria mwathani, na gutire hindi Ngai witu tungimuruma, gutire hindi tungiaria uru wake mwathani, ni tondu titheru Ngai witu niwe mutongoria wa bururi Jehova wa matuini, na mwathani niwe wamuheire giti kiu ukiona ni ageire gugiikarira mwathani, na riu mahinda ni makinyu Jehova wa matuini ati ni arathi retirement mwathani. Twahoya Ngai witu iguri ya meciria make, ngoro yake na mwiri wake agithie kuritaya Jehova wa matuini, witikire tu Ngai ahuruke na thayu mwathani. Rekia giti giki na thayu Jehova wa matuini, rekia kineane na thayu Ngai witu, rekia kinengerane na thayu baba, ni tondu we mwathani no ungiuka umwarenie na muheho waku na mugambo waku mwathani atuike wa gwika uguo Jehova wa matuini, na makiria twamuhoya gaturumire bururi witu Jehova wa matuini, ni tondu Ngai ni igwete maingi, ni aritwo maingi, ni ekitwo maingi Ngai, reke tu agatutigira bururi witu na thayu, na kiagithia na thayu Jehova wa matuini. Ni twakuhoya tu Ngai witikire tu guka urugame muthenya uria gakorwo akineana ruhiu ru mwathani, kuri ro gakorwo ahotanite Jehova wa matuini, tukoiga ngumo na ugoci cirogucokerera mwathani. Thengio ni mawira maria turutire thiini wa bururi, twina mabarabara maria tuthondekeire Ngai Jehova Ngai, kwina maundu maingi nginya urimi mwathani, ugakorwo Ngai witu githii na mbere. Ni twagutia baba Ngai witu, ni twagucokeria ngatho ni undu wake mwathani Jehova wa matuini, ritwa riaku rirogathwo na rirokumio mwathani Ngai witu ni undu wa bururi uyu witu mwathani Jesu witu. Ni tuiguite mwathani ati kuri magoka kunina Ngai witu, kanitha ici turahoya mwathani, twaregana mwathani Ngai witu, uria ukoya giti giki ndakanoke kunina kuri andu aku mathia kuhoera Jehova wa matuini, ni tondu ni woheanite ciungano-ini icio cia mwathani, rekio nake Ngai witu akaririo ni uthamaki ucio Jehova wa matuini, amenye ti itheru ni andu aku na kuria kuhoyagirwo mwathani nikuo gutumite akorwo Ngai witu egiti-ini kiu mwathani. Twaguthaitha tu Jehova wa matuini, ru Ngai witu na services githi na mbere, twasineana moko-ini maku, ucirathime na uciike wega mwathani. Twahoera mutongoria witu na uria gutuhe kiugo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twitikia, amen. Iguru ria maundu mo tunyitanire ithuothe ihoya riu hau kienda ria mutheru Kristo Ngai mwene hinya wothe, nitumite ni undu wa gutuhe wega waku, tuguthaitha na ngoro imwe hindi ino, na ningi ni weranire ati hindi ria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya. Tuhingirie riu mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira, na utume tumenye uhoro waku wa ma matuko maria turi guku thi na matuko maria ma tene na tene, amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kanitha mwathani arogocwo.
amen kai kuhehire muno asa ti kuhe mwathani agocwo mahinda ma ndenda tunyitwo geni Chiarede ko tunyitwo geni niguo ndenda njuge kanitha mũrĩega mwathani agocwo kwĩna heho no tũtiramĩigua mũno nĩ ũndũ wa mwathani na twĩraga ũndũ na ihinda rĩaguo ndicenjetie rĩtwa no ndutaga mũciri na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia ngoro yakwa atĩ ndũgũ na Jesu ona mahinda maya ndamwĩra nĩ Ngai ona mahinda maya ndigĩtie mũthenya ũmwe thiĩ Ngai kicuke mũtĩ nĩgetha ngĩe na mũthamaki ũngĩ no Ngai narĩ o gĩtĩ-inĩ narĩ o thĩinĩ wa ngoro yakwa ndĩkĩrĩ mwega nĩ gũkena nĩ gũkinyanĩrio mũthenya wa ũmũthĩ mweri 7 ĩrĩa ngoretwo njetereire ntondũ na gũkinya ũmũthĩ toro ũguo mahoĩ nĩ kũrarĩ aingĩ tũrarĩ nao matirĩ kuo koguo ithuĩ tũkĩrire rĩ na twahota gũka rĩ na ũmũthĩ ta makainyina nja oima gũkũ gĩthomo kĩa mbere na thaa ĩmwe ngoragwo ndirĩnde kuma ndirĩnda atĩ no ũmũthĩ nyuma kuo githĩ ti mwathani yes tũkĩrĩ ega ngakena mũno tondũ twĩna maitũ witũ patron witũ mamu wa nduta na nĩ ngũkũhoya ndĩnyihĩtie mũno ũke ũgeithie members a kanitha witũ ũkĩgeithagia atumia ũkĩmeraga ũrĩa Ngai angĩkwĩra angĩenda ũmere nĩ tondũ nĩ no twĩre kũrĩa ũtũire na nĩ njĩkĩũĩ no ũtungata nĩ njũĩ andũ akĩrĩ ita nĩ makũnyitaga mũno ũmũthĩ wĩ witũ karibu sana kanitha mũrĩega Bwana asifiwe njĩtagwo Priscilla Nyakerwa Kĩnyanjui kũngĩkorwo kwĩ mũgeni ngoro yakwa ĩna thayũ na gĩkeno kĩa muoyo nĩ nyenda Ngai ũcio wanjiguĩrĩire tha ũcio ũndũrĩtie na akanginyia haha mũthenya wa ũmũthĩ ngaigua kũmwenda na kũmwĩhoka mũno makĩria nĩ ngenete rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa mwathani kũhe mweke ũyũ nĩgetha njũke na ngorwo twĩ hamwe na inyuĩ ngoretwo tungata-inĩ kũrĩa gwitũ Kĩrĩita na tũkoretwo tũrĩ hamwe na inyuĩ nĩ ndĩmũhoyagĩra na nĩ ndĩmwendete kũrĩa thiaga wĩra thiaga ũtukũ mũno na nĩ ũndũ wa rĩngĩ mahinda gũkorwo me makunderu mũno ngona thome Kĩrĩita nĩgetha hote gũcoka mũciĩ na hote kwĩbanga nĩ ũndũ wa mahinda ma kĩroko kĩa Monday na wiki yothe no ndigĩtie ihinda inini mũno rĩa kũritaya na mwathani nĩ ekũrĩhe rĩkinyanĩre na ngaigua kũgoca Ngai to this far mĩaka 42 na mĩeri 7 ĩrĩa ngoretwo ndĩ in the service nĩ ndĩrehoka Ngai ona mahinda marĩa matigarĩte manini mũno ma kũnginyanĩria nĩgetha ngĩritaye nĩ ekũmakinyanĩria hĩndĩ ĩyo ona mũtikoragia ndĩkũ mũkangoraga gũkũ mũgĩũka Bwana asifiwe amen mũtungatĩri akoragwo akinyĩte gũkũ before 7 tondũ nĩ hotaga gũkĩra ũtukũ nĩgetha ndĩmũharĩrie nĩgetha hote gũka nĩ ũndũ wa service ĩyo ya thaa 1 Bwana asifiwe amen nĩ ngoragwo tungata-inĩ kana ndikoragwo ũkoragwo Bwana awabariki sana amen ũndũ ũcio kĩrĩ mwega na nĩ wa gĩkeno mũthenya ũrĩa mũkaga mahoya ndiĩ kana nĩ Wednesday kana nĩ rĩ Kĩrĩita gũthiagwo Wednesday mũkaga thaa cigana na ya 4 mũkangoraga gũkũ amen kabla ya thaa 4 gwĩka atĩa ĩtakinyĩte nĩ nyenda ũtungata tondũ mwathani nĩ wanjĩtire hĩndĩ ĩrĩa ndaheagwo mũciĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ndamũkua mahinda maingaingĩ nderwo njuge ũrĩa mwathani ekũndeithia kuga nĩ ndatungataga ndĩ mũndũ mwĩthĩ
na nĩ ndahoyaga Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ ndũkanahe mũthuri ũkagiria niĩ ngatungate. And I thank God. Te mũthuri wakwa mũtungatĩri ũrĩa Ngai aheire ndarĩ anjĩra ndũgũthiĩ ũtungata. Ndanathiĩ nginya nja ya bũrũri ngamũtiga nĩ ũndũ wa ũtungata. Koguo nĩ nyendete ũtungata na ũkoragwo thĩinĩ wakwa na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Mũtikae kũigua guoya nĩ ũndũ wa mweri kenda. Tera ũcio mũrigainie mweri kenda nĩ wa Ngai. Mweri kenda nĩ wa Ngai. Ona matukũ mau mangĩ megũka no ma Ngai. Maandĩko manjĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1 atĩ Ngai nĩ atũĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũtombĩtwo nda-inĩ cia aciari aitũ. Koguo na Ngai nĩ oĩ bũrũri wa Kenya mbere ya ithuĩ tũmbwo na tũciarwo na tũke gũkũ. Akoiga atĩ ona tũtanauma nda-inĩ ĩyo ya aciari aitũ rĩ atĩ Ngai ũyũ atũharĩrĩtie na agatũtua nabii. Tera ũcio ũngĩ wĩ mũnabii. Ũrakĩmakio nĩkĩ nĩ ũndũ wa mweri kenda? Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. He will carry us through all the way. Nginya hĩndĩ mũico wa mahinda nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Koguo tũtige kũgĩa na guoya, tũtige gwĩtigĩra, tũtige kũmaka. Moyo nĩ mũrũi mbara mũnene na nĩ amĩrũĩte na nĩoĩ who will be the next president. My MP and what have you, Ngai nĩ amoĩ kuma namba 1 nginya namba 6. Koguo tigai gwĩtigĩra, ũgokĩra ũgeka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ũinũke gwaku mũciĩ ũthiĩ na mbere na mawĩra marĩa ũrutaga ma o mũthenya, weterere Ngai. And again we pray for our security men and women. Tone ciana citũ nĩ our sisters and our brothers, nĩ aciari mena andũ ao. Andũ acio nĩo maumiaga gũkĩra ithuĩ twĩ gũkũ macinani. Twĩonaga ithuĩ tarĩ ithuĩ, no andũ acio nĩ makoragwo na ruo na thĩna mũnene mũno. He mũnene ũmwe wanjĩrire atĩ ũrĩa onire ndangĩenda kuona nginya thĩ ĩno ĩgathira. Koguo reke tũmahoere, tũmathaithanĩrĩre Ngai, tũgĩthaithanĩra bũrũri ũyũ. And again tũkorwo twĩ calm tondũ Ngai nĩ ekĩte na nĩ arĩkĩtie, witũ nĩ gũcokia ngatho. Tera ũcio ngĩambĩrĩria gũcokia ngatho kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akĩmũrathima mũno mũthenya ũyũ wa mwanya mũno thĩinĩ wa diocese itũ na mũnene mũno ũrĩa Ngai atũhete nĩgetha tũkorwo ho na tũwone, tũcokerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe. Tondũ in season and out of season Ngai ũyũ akoragwo Ngai and he changes not. Ngai amũrathime. Amen, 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 amen. Rũhĩ rũnene kwĩ maitũ witũ kũrĩa andũ moigaga matiũĩ ũrĩa aragia, ũmũthĩ nĩ akĩaria nĩ tondũ nĩ mũthenya mwega, nĩ mũthenya mwega na nĩ atũhe ciugo njega mũno na cia gũtũũmĩrĩria. Ngai wa muoyo akũrathime maitũ kĩruta wĩra nginya ihinda rĩu ũtigĩtie rĩa kũritaya, na wakĩrita ndũgakĩnoga. Koguo nĩ watwĩrĩra ũrĩkoragwo nginya ũgĩkinya gũkũ tene nĩgetha ũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Ngai witũ akũhete. Thank you and God bless you. Councilor witũ Edwin Ndung'u, karibu sana. Ĩno ĩtagwo Kikuyu service ya St. Andrews Ndenderu. Nĩ kwaranĩria na andũ aya makũigue tondũ marona ũthiũ ũrahenia, ũracaina, ndiũĩ kana ndiũĩ gwĩthambĩte tũmaĩ tũrĩkũ, na nĩ ũgũkĩmahe thiri ũrĩa gũkĩhaga gũgĩthiaga nĩgetha ũkorwo ũgĩcaina ũguo. Most welcome to our church. Ndamũnyita ũgeni inyuothe, tũrĩ na ageni, mũgeni ũkĩte gũtũcerera kana ũka gũthoma na ithuĩ kanitha wa nja. Thank you. Hau twĩ na ũmwe na henengwo microphone, ĩtagwo microphone kana ĩtagwo atĩa? Haya, rũgama na igũrũ twĩre ũrĩa ĩtagwo. Ĩtagwo George Kĩari Mũngai, gwitũ nĩ Gathega, na njereire ndagi nĩ mũrata wakwa. Okay. Koguo wĩ mũini tondũ Gathega nĩ kwa ini. Ndĩ mũini. Ehe. Oraũra gita. Cash crop ya Gathega nĩ wĩini. Thank you mũno. Karibu sana na ũkage maita maingĩ. Hena mũgeni ũngĩ? Tũtirĩ? Thank you. Tũtirĩ na mũgeni ũngĩ na nĩ tũkĩte wega mũno mũno mũno. Rĩu niĩ hana tarĩ niĩ ndakĩrũgamĩrĩra vice chair witũ kana mũnene witũ ũtũtongoragia gũkũ, nĩwe ithe wa Kĩnuthia. On behalf of him mũcemanio na nĩndamũnyita ũgeni once again na karibuni sana
tũgĩthiĩ na mbere gũtungata Mwathani Jesũ witũ amwĩke wega. Bwana asifiwe. Notices. Mwathani agoco. Nĩngũkena nĩngũgatha Ngai nĩ tondũ wa gũtuĩka secretary wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndituĩkaga secretary thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ maita maingĩ, no nĩndĩrera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa privilege ĩno, na Ngai nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ me mothe. Reke thiĩ direct kũrĩ notices cia mũthenya wa ũmũthĩ. Twanjie na zone citũ gũkũgĩa na zone igĩrĩ tu. Gĩtuamba nĩ mũkagĩa na gĩthomo kĩanyu fellowship yanyu mũthenya wa Aramithi na ĩgakorwo kwa Wamũnji. Andũ a Kĩanjogu na inyuĩ nĩ mũkagĩa na fellowship yanyu mũthenya wa Friday na ĩgakorwo kwa Margaret Nyambura wa Beke. Kagondo tũtikĩrĩ na fellowship tondũ mũthenya witũ wa fellowship nĩ mũthenya ũcio wa gĩthurano, koguo mũthenya ũcio tũgetĩkĩra tũkĩre tũthiĩ tũkavote na mũkĩria kũiga mũthenya ũcio mahoya-inĩ. Kwaya mwena fellowship ya dinarĩ ũmũthĩ after the service na ĩgũkorwo kũrĩa ACK Kĩanjogu after the service. Nĩ kũrĩ na seminar ya teens andũ aya nini na ĩgũkorwo gũkũ cukuru, na aciari nĩ marorio mũciari wothe ũngĩkorwo na kaũndũ karamũthĩnia nĩ ũndũ wa ciana onawe nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ, koguo aciari na ciana mwĩtĩkĩre gũthiĩ counseling ĩno tondũ nĩ yanyu. Twĩna memorial service ya family ya Edgar Mũnyinyi Rufus, na igongona rĩrĩ rĩgũkorwo ũmũthĩ mũgũnda-inĩ wao Gatuĩkĩra. Nĩ first anniversary kana kĩririkano kĩa mbere gĩa baba wao Edgar Mũnyinyi Rufus, na mwamenyithio nĩ Neri Mũnyinyi thaa 8 kũrĩa Gatuĩkĩra farm. Nĩ tũreterwo pre-wedding nĩ Evangelist Ephantus Njoroge Mũthuma mena Sister Pauline Njeri wa Mũmbi. Pre-wedding ĩno nĩyo ũmũthĩ ĩgũkorwo kanitha-inĩ wa Calvary Ndenderũ kuma thaa 8. Ageni a gĩtĩo nĩwe na niĩ. Mwĩtĩkĩre mũnyitĩrĩre Njoroge nĩ ũmũthĩ thaa 8. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, twĩna kĩeha kũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Samuel Njũgũna Ngaruiya kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaa mathaa ma rũcinĩ gwake mũciĩ. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Macakaya nĩ gwake mũciĩ hakuhĩ na gwa Gacoka. Na nĩ tũrahoywo twĩtĩkĩre gũthiĩ nĩ ũndũ wa mahoya na twamenyithio nĩ Samuel Njũgũna. Wa mũthia nĩ ngũthoma marũa marĩa maimĩte thĩinĩ wa diocese itũ ya Mount Kenya South ta ũrĩa mandĩkĩtwo. Amũkĩrai ngeithi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa arĩ we mũhonokia witũ. Nĩ tũhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũtũheaga hinya. Nĩ tũgũkena tũkĩmũmenyithia maũndũ marĩa tũtanyĩte kũhingia mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2022 thĩinĩ wa department itũ ya manyina. Muoroto witũ wa mwaka ũyũ umĩte thĩinĩ wa Johana 10 mũhari wa 10, nayo ĩratwĩra atĩ niĩ nĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Maũndũ marĩa kĩama kĩa diocese kĩhotete gwĩka mahana ta ũũ. Wa mbere, kĩmũrĩ kĩa mwaki wa mahoya ma Jumatano nĩ gĩakanirio mweri 4 mweri wena mwaka ũyũ tũrĩ nĩ mũbishofu kũrĩa kanitha-inĩ wa St John's Karura. Atumia aingĩ nĩ macemanĩtie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa kũriũkia mahoya macio ma Jumatano marĩa mahwererekeire nĩ tondũ wa mũrimũ wa COVID-19. Wĩyandĩkithia wa atumia ũrĩa twĩkaga o mwaka nĩ ũrathire na mbere wega, na twĩna atumia 17,500 arĩa marĩ members a kĩama kĩa Mothers Union. Nĩ tũkwĩhoka Ngai atĩ nĩ tũkuongerereka thutha wa kĩamũro kĩa mwaka ũyũ.
Githomo kĩa ũgima mwega wa meciria nĩ gĩathire na mbere thĩinĩ wa archdiaconry citũ ciothe 14 na tũgĩtaũka maũndũ marĩa mahotomagia meciria na mĩtũrĩre ya andũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Atongoria thĩinĩ wa archdiaconry citũ ciothe 14 nĩ magĩire na mweke wa training kana gĩthomo kĩa ũtongoria kũrĩa Bishop Kariuki na gĩathire na mbere mweri 25 kinya mweri 27 mweri wa 5 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Mweri 1 mweri wa 6 mwaka ũyũ tũrĩ, bara ciothe ciarorete kũrĩa St Paul's Kiambu kũrĩa atumia 1,200 a ũkũrũ wa mĩaka 40 gũcoka na thĩ macemanĩtie na mũbishofu. Ũngano ũyũ nĩ waheirwo rĩtwa rũciaro rwa Esther. Nĩ tũrehoka kũgĩa na mĩcemanio ĩngĩ ta ĩyo na atumia a marika mothe na nĩgetha kũgĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa department itũ ya Mothers Union kwa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Kwamũrwo kwa atumia kũharĩrĩirio mweri 13 mweri 15 na mweri 17 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Na wamũrani ũyũ ũgakorwo kũndũ maita matatũ ngũrani. Amwe a mbere makamũrwo kũrĩa Kabete, acio angĩ mamũrwo kũrĩa Mwongoia na angĩ nao mamũrwo kũrĩa Sigona. Na ũhoro ũcio nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga o ũrĩa matukũ marathiĩ. Mũciĩ wa Mothers Union mũciĩ wa Mothers Mercy Home mahinda maya wĩna ciana 100 na ciana ingĩ 108. Nĩ tũkwĩra Ngai nĩ wega na tũkagatha rĩtwa rĩake tondũ we nĩwe atuĩkĩte Ebenezer mĩtũrĩre-inĩ yao na gũkinya haha nĩ maraiga atĩ we nĩ Ebenezer. Mwaka ũyũ nĩ tũronire tha cia Ngai na njĩra nene na tũramwĩta Jehovah Jireh. Nĩ tũrahotire kuona milioni 6.3 thĩinĩ wa harambĩ ĩrĩa ĩkagwo o mwaka. Ngai witũ aromũrathima mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwanyu, kũheana mbeca cianyu ona nĩ ũndũ wa mahoya nĩ ũndũ wa ciana icio cia Mothers Mercy Home. Ngatho na gĩkeno nĩ kũrĩ Bishop witũ nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra, gũtũhe kĩrathimo ona wĩyathi wĩra-inĩ wa Ngai. Ngatho kũrĩ atungatĩri othe, mũtongoria wa ngwatanĩro ya manyina nĩwe Mrs. Lucy Mushene, chair ladies all the archdiaconry na chair ladies all the ama parish mothe arĩa matũteithĩrĩirie gũkinya haha. Ngai arotũra amũrathimĩte rĩu na mahinda mothe. Kiugo thĩinĩ wa Galatia 6 mũhari wa 9 gĩgatwĩra, ningĩ tũtikananoge nĩ gwĩka wega nĩ ũndũ twaga kũũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha ihinda rĩrĩa yerekeire ya kinya. Marũa maya twandĩkĩirwo nĩ Mrs. Mary Ann Nyambura wa Njoroge ũrĩa arĩ we Diocesan Mothers Union Chair Lady. Mwathani agocwo. Na ngĩrĩkia njuge Ngai nĩ mwega na ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega wa Jumaine wa gũcuka mĩtĩ vote na Ngai witũ atũhe thayũ mahinda macio ona thutha-inĩ. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Tũtige kũhererekera mũno nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na nĩ tũthiĩte wega. Ithuĩ tũtithiĩte wega, nĩ nyumĩte nja ya ũhoro. Mwathani arogocwo nĩgetha ndĩrenda tũhiũhange tondũ ndikwenda tũikare mũno. Mwathani agocwo tondũ ndĩramenya kwĩna heho na gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩ gĩikaraga hanini. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kũhe andũ arĩa mena tithe na cia development nĩgetha tũgĩe na mũtungatĩri oke atũhoere nĩgetha tũkinye ikinya rĩu rĩngĩ. Twĩna makinya maigana na tũtigĩtie na nĩ ngũmũhoya gũkirĩrĩria. Githĩ itigwo andũ a Ngai tondũ tũgoka haha tũthuranĩte tũmũreke tũrĩkie maũndũ ma mathomo thĩ tũtigathiĩ na mbere Sunday. Mwathani arogocwo. Arĩa mena icunjĩ tũrũgame na igũrũ tũhoerwo nĩ mũtungatĩri nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Tũhoe.
Jehova Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩwe mũheani wa indo ciothe iria njega, nĩwe ũtũrutaga moritũ-inĩ na mathĩna-inĩ, ũgatũcokanĩrĩria ota tũtarĩ ũndũ mũũru tuonete, tondũ ũrutaga wĩra waku kĩhinyio nĩgetha wĩgocithie Mwathani. Andũ aya nĩ ndungata ciaku na ciana ciaku Mwathani witũ, mathiĩte mũgũnda gwaku Ngai ithe witũ, ũkamahe mawĩra makaruta na makona ũteithio, na nĩ marehe indo iria ci ciaku Ngai ithe witũ kuma harĩ thigino yao, nĩgetha Ngai ithe witũ onawe ũcoke kũmarathima. Nĩ kũrĩ na acio angĩ Mwathani witũ marũgamĩte nĩ ũndũ wa ngatho itangĩrĩkana, nĩ ũndũ nĩ moĩ ũrĩa mekĩire. Nĩ Mwathani witũ nĩ ũndũ wa mwako, tondũ Ngai ithe witũ nĩ mekwenda gũthiĩ na mbere kinya mwaka ũkarĩka. Nĩ ngatho nĩ wĩhokeku wa andũ aya Mwathani, na ndamahoera wega waku na thayũ waku na kĩrathimo gĩaku, na twarĩ wĩranĩire Mwathani witũ, ndagũthaitha ũmahingũrĩre ndirica cia igũrũ, nĩgetha ũmũrĩrie mbura ya kĩrathimo gĩaku ĩrĩa ĩtathiraga. Moko maya Mwathani witũ makĩrekia indo ici, ndahoya magĩcoka kuma gĩkabũ-inĩ Mwathani, moime maiyũrĩtwo nĩ kĩrathimo, mamatha irogwata moko, ningĩ moimagara Mwathani witũ mĩrango ĩrĩa ĩhingũkaga, marothiaga na magakora mĩhaka yao nĩ ũmĩaramĩtie, matikae gũkundererwo nĩ mũtũrĩre Mwathani. Ona mĩĩrĩ ĩno ĩrutaga mawĩra macio Mwathani, ndamĩhoera ũgima wayo na thayũ, ona gwĩtĩkĩrĩkĩka biacara-inĩ iria mahũraga Mwathani. Ona arĩa makĩandĩkĩtwo noguo ndamahoera favor yaku kũrĩa mandĩki Mwathani, ũrotũma aya othe metagwo arathime nĩ ũndũ wa respond na mwĩto ũyũ waku, na nĩ ũndũ wao Mwathani wĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere ũkĩrathima akristiano othe a kanitha ũyũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amen. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩega rĩu atumia tũke haha mbere nĩgetha tũine rwĩmbo. Karibuni sana atumia othe, tia matha othe, tũke tũine rwĩmbo. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, wĩ Ngai mũnene wa ita ndagũthathaiya, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya ndagũtũ
ndaguthathaiya wi Ngai utahotagwo muthamaki munene wi Ngai wa ngai ciothe ndaguthathaiya wi Ngai wa kahotagwo munene ni munene wi Ngai wa ngai ciothe ndaguthathaiya nĩndagũtũgĩria Ngai nĩndagũthathaiya ĩwĩ Ngai wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria nĩndagũtũgĩria Ngai nĩndagũthathaiya Ngai wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria wĩ Ngai wa ciĩranĩro ciĩranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu ũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima wĩ Ngai ũtaigũkagwo ciĩranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima nĩndagũtũgĩria Ngai wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria nĩndagũtũgĩria Ngai nĩndagũthathaiya ĩwĩ Ngai wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene wĩ Ngai ũtahotagwo ndagũthathaiya wĩ Ngai ũtahotagwo mũnene wanene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria mwathani agocwo nĩ tũthiĩte wega mwathani arogocwo rĩu nĩ hĩndĩ twakinya harĩa ho mwathani arogocwo Bwana asifiwe mwathani agocwo kanitha amen ngũcokia gwĩtĩa rĩndĩ nĩgetha tũtware hau hangĩ o tũgĩikaraga thĩ nĩtwanĩrĩrwo mathiko ma Njũgũna na he kĩmenyithia rĩu gĩoka gwatuĩka mathiko make nĩ mweri 11 mweri ũyũ tũrĩ wenana mweri 11 mweri-inĩ ũyũ ngwĩciria nĩ aramithi Njũgũna ũcio ũhurũkĩte haha kĩanda Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩthiĩ kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩyo tondũ nĩ aitũ harĩa twakinya
nyina ng'ang'a wĩ kuo tweherwo gakabu haha nĩ twamwĩrire mũtũhe mbeca ũmũthĩ nĩgetha tũkũrie kĩama gitũ kĩa manyina. Kiuga guo waga Veronica nĩ ũngĩrehete gakabu nyina ng'ang'a mwaro nĩ waku ũke nĩgetha ũgĩtwĩtie mbeca kana ũtwĩre ũrĩa ũkwenda gũtwĩra okorwo gũtwĩra tũikare thĩ tũikare tu. Sasa wewe uko jukwani, kuja hapa koto iwe mwenene eni ndũngeithio guo mwathani agocwo ndũnarehe stadi ya kũigĩrĩra tũgũkĩnyita na moko ndũthiĩ ũkenagĩka na nyina wa kũigĩrĩra hau. Wang'ang'a karibu sana. Asante. Mwathani agocwo Ngai akumio ndiĩtagwo nyina wa Ng'ang'a tu rĩtwa hetwo nĩ Ngai njĩtagwo Hana wa Ngarĩ wa mũthuri ũgwĩtwo Arani Ndũng'ũ na gwitũ nĩ gũkũ Ndenderũ na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Mwathani Jesũ nĩ tondũ wa kwĩĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Rĩu nderwo ndũgame haha nĩgetha hoere atumia kĩndũ na tondũ nĩ mũĩ atumia twĩ ngingo na athuri aitũ nĩ mĩtwe. Ũmũthĩ ndikwamba gwĩta atumia, ngwĩta arũme ũrĩa makenũkire mũgũnda wa Edeni rĩ makenũke ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ gĩa kĩambĩrĩria mũndũrũme ombirwo nake nĩo indo no rĩrĩa aikarire ũguo Ngai akĩona ndarakena akĩmũruta rũbaru akĩũmba mũtumia. Thĩinĩ wa maandĩko moigaga atĩrĩ rĩrĩa ombire mũtumia mũndũrũme rĩrĩa ahingũrirwo harĩa akomete oigire ogocwo. Mũthĩ nĩguo ndĩrenda arũme ũkai mũgeithie atumia ũkai nĩ inyuĩ mĩtwe o kĩrĩa wĩnakĩo. Mũndũrũme wothe oke, mũndũrũme wothe oke, ona athuri me harĩa mbere moke angĩkorwo nĩ mũĩ nĩ inyuĩ mĩtwe. Mwathani arogocwo. Mũthuri ũcio nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Ngai witũ akũrathime mũno mũthuri ithe ũrĩa ũrathimwo mũno Ngai. Ona ge kanini oke hawe mũthuri tigai kwenda gwĩcokagia na thutha nĩ inyuĩ mĩtwe. Tigagai kugaga atĩ tũtuĩke ngingo mũrĩ arũme. Okai ũrĩa mũndũ rathimoi arũme. Rathimoi nĩ Ngai. Rathimoi mũno. Rathimoi mũno arũme. Na mũtikae kwĩmena ũrĩa mũndũ ahana. Ũka tu ũingĩre haha nĩwe mũtwe na no nginyagia wambĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Karibuni sana. Thengio mũno mũrathimo. Nĩ mũrahũrĩra athuri a rũhĩ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno arũme. Ũkai o kĩrĩa wĩnakĩo gĩ kĩnini kana gĩ kĩnene ndũkamake nĩwe mũtwe. Ngai agocwo. Ũkai arũme othe hatikagĩte mũndũ ũgũtigwo na thutha. Harĩa he mũndũ tige na ndinona ithe wake nũthia. Thengio mũno arũme. Ngai witũ amũrathime mũno. Na nĩ matwendete andũ aya nĩ mũrona nĩ mũngĩrahũra rũhĩ. Ngai agocwo. Thengio mũno mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Athuri rathimwoi mũno nĩ Ngai. Niĩ ngenete mũno nĩ kuona tũrĩ ende no nĩ tũkwendaga kuona ũguo tondũ tuonekana tũrĩ ende. Ngai agocwo. Thengio mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Karibuni sana. Na inyuĩ atumia mume arũme a thutha. Mũtumia wothe aime mũndũrũme wothe thutha. Mũtumia wothe wĩ nja na mũtikaige nĩ matha nĩ mũtumia. Thengio mũno atumia. Thengio mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Thengio mũno mũrathimwo mũno nĩ Ngai. O ũrĩa mũhana mũtigetigĩre. Nĩ mũĩ twĩragwo twĩ njara. Rũhĩ o kĩrĩa wĩnakĩo ũkemene. Ngai amũrathime mũno. Mũtumia wothe oke na ũrĩa ũrahingire hwaĩ ndakae gũtigwo. Atumia othe moke
thengio muno mũrathimwo mũno nĩ Ngai atumia mũrathimwo mũno nĩ mũraigua ũrĩa tũragathĩrĩrio wĩra ũrĩa tũrutĩte mwega kana tiguo ndaigua cia redio igĩte nĩ atumia nĩ kĩndũ kĩa goro Ngai amũrathime mũno mũrathimwo mũno nĩ Ngai atumia na tikagĩte mũtumia ũgũtigwo na hau na ũrĩa ũrahikire hwaĩ nĩ mũtumia iyo nĩguo arĩ mũirĩtu no rĩu hwaĩ nĩ atuĩkire mũtumia thengio mũno atumia mũrathimwo mũno nĩ Ngai thengio mũno atumia ndenderũĩ mokagĩra tene magaharĩria thuri makaharĩria ciana ĩna magoka kanitha matithakaga ona thuri ya ndenderũĩ mokagĩra tene macarĩria atumia macarĩrie ciana ĩna magoka kanitha ũkainyothe Ngai amũrathime mũno atumia mũrathimwo mũno nĩ Ngai nĩ kĩo kĩanyu mũheaga ng'ombe mahuti mũkaharĩria thuri na mũgacoka mũgoka kanitha Ngai amũrathime ũkai atumia mũrathimwo mũno nĩ Ngai mũrathimwo mũno nĩ Ngai mebere na nĩguo mũrĩ andũ agwa harĩ watigara hatirĩ watigwo mũtumia Ciaredi nĩ ũkĩte haha thengio mũno mũrathimwo nĩ Ngai niĩ ngwaragia kana ngugaga njĩtire athuri no wakwa ndanoka githĩ itiguo ndũĩ nĩ ũru mũno kũhitha maũndũ mũtinona mũthuri wa nyina wa ng'ang'a haha no mũthuri ũcio wakwa aranyitirwo nĩ ũhoro wa matũ kũrega kũigua ona njĩrire atĩrĩrĩ ndathiĩ kanitha-rĩ kwerwo kũrũgamwo ndĩtigagwo njikarĩte thĩ ndakĩmwĩra gĩikare na ngũthiĩ mwathani arogocwo koguo nĩ andũmire ona wona ndũgamĩte haha ti hinya wakwa nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩrĩ hinya ithe ti inyuĩ mũtũtindĩkaga koguo na mwana njũkĩte haha ndindĩkĩtwo nĩ mũthuri na nĩ etĩkĩrire njũke mwathani arogocwo onake ciarĩrie haha onake igandegũtigwo na thutha Ngai agĩkũrathime atumia nĩ marutĩte wĩra ciaredi nĩ atũhe 7,000 na 300 thengio rathimwo nĩ Ngai nĩ aikĩrĩrio nĩ ũrĩa na 500 harĩ ũngĩ hatirĩ ũngĩ itharita nĩ ũgũkĩte nĩ uma haha niĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ atumia ndamũthaitha andũ aya marorwo na marorwo hatarĩ itherũ akiumagara rũcinĩ toguo ndaigua maitũ aiga haha atĩ okagĩra tene nĩ ngũiguire ũkĩaria nĩ njiguire ũkĩaria okagĩra tene akaharĩria mũtungatĩri nĩgetha oke andũ aya marorwo nĩ muona ũrĩa matwĩka koguo mũmarore athuri marorwo na Ngai witũ amũrathime rĩu niĩ nyina wa ng'ang'a-rĩ ndĩkĩrĩ mũingĩrĩrie nĩ mũthuri wakwa thank you rĩu ũthiĩ ũgeithie ithe wa ng'ang'a mũno no mwĩre twenda matũ mau mathondekwo na magĩre nĩ tũkenaga rĩrĩa twĩ nake agĩũkaga kũruta wĩra wa mwathani ũmwĩre atumia nĩ mamũhoera kũhona na ihenya nawe nyina wa ng'ang'a Ngai omwe agwĩke wega tondũ ndirakwĩrĩte ũguo weka ndirakũria ũrĩa ũrĩũka na Ngai wamwe nĩ akũhe nyina wa ng'ang'a nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa wĩra mwega aruta nĩ atũhe 5,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega na ũrĩa megũkumia Ngai wamwe agwĩke wega amen
maroherega biũ ĩni na ndaikerio mbeca nyingĩ mũno haha nĩ wakanyua thengi mũno. Tumia twĩiraga nĩkĩ, tumia twĩmenaga nĩkĩ, na nĩguo tũrĩ andũ a tumia twĩmbe. Athuri mwĩmenaga nĩkĩ, athuri mwĩmenaga nĩkĩ, na nĩguo mũrĩ andũ a athuri mwĩmbe. Atumia rekei ndĩmwĩre tũrorage andũ aya ũguo ithe nyina ng'ang'a atwĩra tũmarorage ta itumbĩ rĩakĩgwa rĩagĩkua nĩ rĩathira, tũtingĩrĩoerera. Andũ aya hatirĩ ũndũ ũngĩ mendaga tu agĩũka ũguo ithe wa ng'ang'a nĩ wakinya ikara thĩ ngũreherera gatubia, hatirĩ ũndũ ũngĩ ke ngwĩre rũciũ agoka mbere ya thaa icio gũkĩte. Na nyuĩ athuri mũtwende, kĩndũ kĩngĩ twendaga no kwendwo, kwendwo tu. Watwenda reke ngwĩre nginya cati ũngĩ ndĩahũrĩtwo bathira rũciũ gekĩrai na bathi. Atumia mwĩkũ mũtige gĩkabu gĩkĩ etagwo atĩa Iva ndũtware na nĩ ndĩkirie ũhoro. Atumia twĩ mbere, tumia twĩmbe, ĩni atumia twĩmbe. Rekei tũrutĩre Ngai wĩra gũtanatuka atumia. Thank you. Ngai wa mũrathime. Mami wa Isaya nĩwamendiganĩrwo nĩ gũkũ ndũkĩageithia atumia. Kandiganĩirwo nĩwe aca ndingĩtĩkĩra. Mwathani arogocwo. Mũrĩega atumia, Jesu atũgĩre. Ngai nĩ mwega, ona kwĩna heho ngoro ndĩrĩ na heho, ndĩ mwega na nĩngeneire Ngai nĩ tondũ wa kũhe kĩheo kĩa ũhonokio. Na ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha nani ndathimanĩrio na atumia arĩa angĩ. Hana ũguo hena gĩtũmi no twĩ hamwe mũno. Ngai twamũrathime na mũreke tũhoe mũno o ũguo kũragwetwo. Ngai nĩ aiguaga mahoya ma atumia mũno, o mũtumia na mũthuri na mwana ena mawĩra maingĩ, koguo Ngai amũkaĩra awakaĩra Ngai nĩ egũtũigua na nĩ egũtwĩka wega bũrũri-inĩ witũ na mĩciĩ-inĩ itũ. Na ũguo nyina wa njawe kuga ona ni noguo ndĩroiga. Atumia rekei tũtuĩke kĩonereria kĩega nĩgetha Ngai witũ agocagwo. Ngai aromũrathima. Na atumia irio cia bara tũtige tũrugĩre athuri na tũmakimĩre irio na tũmarugĩre ũcũrũ magĩe na hinya wa gũtũrĩmĩra. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega ithe itiguo na tondũ nĩ tweka ũguo tweka rĩrĩ ndĩrenda nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo tondũ kĩu nĩkĩo gĩakaga ngoro citũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio nĩ ngũhe kwaya ĩine rwĩmbo nĩgetha tũnyite mũhunjia ũgeni tũigue kiugo kĩa Ngai. Kwaya ihenya tũrore thaa.
Baba muoyo mũrathime ndikũriganĩirwo nĩ kũmũhe rwĩmbo. Bwana asifiwe. Nĩ ngũmenyaga harĩa ngũmũhera na ngwendaga kũmũhera hau, na rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũrute iheo citũ tũrigie na kũigua kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Thengiũ mũno nĩ mwatũinĩra wega mũno. Iva thondeka hau. Tũrũgame na igũrũ tũheane iheo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Kwaya rwĩmbo. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, indo ici ciarutwo nĩ ciana ciaku nĩ ũndũ wa ũtungata wa ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ. Ciĩtĩkĩre Ngai ithe witũ irute wĩra ũyũ na iteithĩrĩrie kiugo gĩaku gũtamba kũndũ na kũndũ, na nĩgetha ũthiĩ ũkĩmenyekaga na ũgĩtĩkagio nĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Fathai Kayado Rekei tũhoe. Mwathani nĩ tuoka mbere yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakũgocana, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wega waku, nĩ ũtũmenyereire na ũgatũtungata na ũgatwĩka maũndũ mega. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku nĩ twahoya ũtwarĩrie na roho waku mũtheru, na hangĩkorwo hena ũmwe witũ ũtete mwĩhoko nĩ tondũ wa ũritũ wa mũtũrĩre, nĩ twakũhoya ũmũmĩrĩrie na ũmũhe hinya, na twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Amen.
Mwathani agocwo. Amen. Wa mbere nĩ ngwamba njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kahinda gaka atũhete gũkorwo twĩ hamwe mũthĩ wa rũcinĩ. Njokerie ngatho mũtungatĩri Joyfrey Kinyanjui hamwe mena committee ya Mothers Union ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Mrs. Jane Mushiri, na nĩ ngũcoka njokerie ngatho ndungata ici cia Ngai ci mbere itũ, Reverend Munanga na ashirika othe a kanitha wa Ndenderũ. Ndamũgeithia, mũrĩega. Hamarĩtwa njĩtagwo mũtarani Councillor Edwin. Ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ Mwathani. Ngai nĩ andathimĩte na akahe mũciĩ nĩ hikanĩtie na Ngai akandathima na ciana 4. Wĩra witũ wa ũtarani tũũrutagĩra kũrĩa Bishop Kariuki Center wa Ngigĩ, nĩ mũĩ nĩ kũ. Nĩho Bishop Muturi atũheire wabici nĩguo tũrutage wĩra witũ wa ũtarani. Wĩra wa mũtarani nĩ ũrĩkũ? Wa mbere, mũtarani nĩ mũheani kĩrĩra. Mũtarani nĩ mũheani kĩrĩra na no twĩtaga nĩwe mũthuthuria wa mĩtugo ya andũ. Wĩra wa mũtarani nĩ ũkoragwo wĩna bata mũno matũũra-inĩ maitũ tondũ nĩ tũĩ kwĩna moritũ maitũ matũkorete, na maũndũ marĩa tũkoragwo namo nĩ maũndũ ta ma gũtungata, kwarĩria andũ ũhoro wa ũgima wa meciria. Nĩ tũcokaga tũkarutana ũhoro wa kĩhiko, nĩ twĩkaga kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ premarital counseling na postmarital counseling. Na wagatatũ tũthiaga macukuru, colleges, high school, makambuni na makanitha tũkarĩria andũ nĩ ũhoro wa thĩna wa ndawa cia kũrebia. He bata wa gũkorwo na gĩthomo kĩa ũgima wa meciria tondũ riboti ĩrĩa yumĩte kuma Ministry of Health ĩtwĩraga atĩ harĩ gĩkundi kĩa andũ 10, ũmwe wao Kenya nĩ akoragwo ena mũrimũ wa meciria kana hatika ya meciria. Kenya twĩna population ya andũ gwĩciria milioni 56, na ataaramu matwĩraga atĩ harĩ gĩkundi kĩa andũ 10, ũmwe witũ nĩ akoragwo na hatika ya meciria. Nayo riboti ya World Health Organization ĩtwĩraga atĩ thĩinĩ wa Africa ĩna mabũrũri 54, gũtuĩkaga atĩ Kenya tũkoragwo twĩ namba 4 ya mabũrũri marĩa makoragwo na andũ aingĩ mena mũrimũ wa meciria. Harĩ mabũrũri 54, gũtuĩkaga bũrũri witũ wa Kenya atĩ twĩ namba 4 ya andũ arĩa makoragwo na hatika ya meciria. Koguo ũguo nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga, tũrigitaga, tũkarĩria andũ, tũkameka therapy arĩa mena ũritũ wa meciria. Na ũguo ndĩmwĩrie nĩtũcokaga tũkaheana mataro ma kĩhiko. Nĩ tũkoragwo na irathi iria ciĩtagwo premarital counseling. Acio nĩ andũ arĩa mareharĩria kũhikania, matingĩrĩte kĩhiko. Tũmatwaraga through coaching na training, tũkamarĩria maũndũ marĩa mathondekaga kĩhiko nĩguo gĩkagacĩra. Nayo postmarital nĩ andũ arĩa me kĩhiko-inĩ na no makorwo mena ũritũ kĩhiko-inĩ, nĩ mokaga wabici itũ na tũkagĩa na session ya therapy nĩguo tũcokanĩrĩrie mĩciĩ itũ. Irathi ici cia kĩhiko nĩ twaragĩrĩria njĩra cia mũthuri na mũtumia kwaranĩria nĩguo kĩhiko kĩgacĩre, na nĩ tũrutanaga bata wa mũthuri na mũtumia gũkorwo na kĩoneki gĩa kĩhiko na njĩra cia kũrigĩrĩria mbara cia kĩmũciĩ. Na nĩ ngũmwĩrĩte nĩ tũthiaga macukuru na college na makanitha tũkarĩria andũ ũhoro wa ndawa cia kũrebia, tondũ nĩ tuonete atĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku mũno wa anake anyinyi kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, kũnyua bangi, kũrĩa mĩraa ona kũnyua njohi. Mũthingi witũ wa ũtarani ũkoragwo wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ ibuku rĩa thimo 20:18 kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, mĩbango ĩgacagĩra nĩ ũndũ wa kũhoya kĩrĩra, na ũngĩtua gũthiĩ mbara-inĩ ũkaheo mataro. Na ũngĩthoma ibuku rĩa Hosea 4:6 kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga
umenyo koguo he bata muno twi andu a Ngai tuka embrace counseling na therapy tondu ni iteithagiriria maundu maingi muno. Umuthi gwa kahinda kau twinako tondu mathaa ni mathiu muno, ndienda ndimurute njira iria Saitani ahuthagira guthukia micii itu na kwananga ciana citu. Njira iria Saitani ahuthagira guthukia micii itu na kwananga ciana citu. Na nituthomire ibuku ria Johana 10:10 haria kirikaniro kiratwira ati muici okaga nigetha aiye, orage na athukie. Muici okaga nigetha aiye, orage na ki na athukie. Koguo mothe ndenda kumuonia maundu matatu, njira ithatu iria Saitani arahuthira guthukia ciana citu na kuharagania family citu. Ugwati wa mbere ni atiriri, Saitani ni ahuthagira njira ya dawa cia kulevya. Na ugwati wa keri kana njira ya keri ni ati airitu aitu ni gukoretwo na wongerereku muno wa airitu a cukuru kuohanda mario thukuru. Ugwati wa tatu uria tuonete ni ati ni kuongererekete muno mirimu ya kuonana kimwiri hari ciana citu. Na mau ni maundu maria matatu Saitani arahuthira kunina ciana citu. Twambie na ugwati wa mbere. Gikundi kiria gitagwo NACADA kiria kirugamiriire uhurani wa dawa cia kulevya kiratwira ati anake aitu marambia kuhuthira dawa cia kulevya mena miaka kuma 15 kinya 17. Iyo niyo twitaga miaka ya teenager. Na magacoka magatwira ati dawa cia kulevya iria marahuthira kwa uingi ni vangi na thigara. Vangi na thigara. Vangi na thigara nicio oco ciitagwo na githungu gateway drugs. Ati riria mwanake kana muiritu ambia kuhuthira vangi na thigara, icio nicio dawa cia kulevya iria ihunguragira mirango dawa ici ingi ciothe. Dawa ici ingi ta heroin na cocaine. Koguo riria mwana ucio ambia kuhuthira dawa icio ri, icio nicio itumaga agie na hamu ya kuhuthira dawa ingi ki cia hinya. Ucio ni teenager. Alafu NACADA magatwira ati kwina riboti ingi yumite igatwira ati njohi na vangi nicio ndamwira nicio ciitagwo gateway drugs, na ati nicio citumaga anake aitu muno marege mathukuru. Nikio wonaga ati riria mwana ambia kuhuthira dawa cia kulevya, ambia kuhuthira vangi, undu wa mbere ni ati githomo giake githiaga ki kihorokeire. Ukona mundu ucio mwanake ucio aiko ni arathomaga wega, ni ara 8 ni performite wega, no agikinya form 1 form 2 ugatumanirwo ni arimu kerwo githomo giake ni githiite ki ni githiite thi, tondu dawa icio ni ithia ikathukia meciria mao. Wakeri mwana ambia kuhuthira dawa cia kulevya ni tuonaga ati hygiene yake ni thiaga thi. Mwana ucio ni ariganagirwo gwikinya magego, akariganirwo kuhura nguo, akariganirwo ucanura njwiri. Ukona mundu ucio ena thiku 2-3 atari arethamba, tondu dawa icio ciambia kuingira meciria make ithiaga igatuma akariganirwo gwiciria uria mundu agirirwo gwiciria. Dalili ingi wonaga ya mwanake kana mwana wa thukuru ni arahuthira dawa cia kulevya ni ati ni ambagia uici wa mbia. Riria watiga igana riaku hau metha iguru, kana watiga mbeca kiveti, ukona nduracikora, kana wamutuma nduka akagure kindu ndarakurehera stage tondu ni ambitie uici, tondu ni arenda gu sustain muturire ucio wake wa kuhuthira dawa cia kulevya. Na ni akinyaga handu ukona dawa icio ciaingira muno mwiri-ini wake, ni akinyaga handu akambia kwihingira nyumba, ndarenda kuma nyumba yake kuma rucini. Ukona ni ndarokira tene, mawira mario muheaga ndararuta, tondu dawa icio cikinyaga handu ikambia guthukia meciria ma mwana. Ataramu matwiraga ati hakiri ya mwana itigaga ku develop ya kinya miaka 25. Koguo kuma mwana kinya ena miaka 25, brain hakiri ya mundu ikoragwo igikura. Na ataramu magatwira ati riria teenager mambia kuhuthira dawa icio ri, especially vangi uria ikari, he compound ikoragwo ivangi-ini
etagwo THC nĩyo ĩtũmaga hakiri brain ya mũndũ ĩkoragwo na cells makĩria ya bilioni 100 makĩria mathikĩrĩrie mĩgambo ĩno ĩrĩ ĩkĩmwarĩria. Ĩyo nĩyo stage ĩrĩa counseling therapy twĩtaga psychosis, atĩ mũndũ ũcio nĩ akinyĩte handũ atĩ ndawa ĩyo ĩkaingĩra meciria-inĩ make ĩkamũhagũra meciria. Tondũ ũguo ndĩmwĩrire hakiri ya mũndũ ĩtigaga kũ-develop akinyia mĩaka 25. So kuma mwana ciarwo kinya the age of 25 hakiri no ĩra-develop. Rĩu rĩrĩa twa introduce vagi na specifically vagi tondũ nĩyo ĩrahũthĩrwo mũno nĩ ciana cia cukuru, ona maũndũ marĩa maingĩ twĩtagĩrwo mũno nĩ arimũ nĩ atĩ anake nĩ marahũthĩra ndawa ĩyo kwa ũingĩ mũno. Na nĩ tuonete ona thikũ ici mwana atana-admitwo high school maramba magatũmwo tondũ nĩ tũmathimaga, mwarimũ ambe ahakikishe mwana ũcio ndahũthĩrĩte ndawa ciake cia kũrebia, specifically vagi. Nĩkĩo wonaga atĩ agucia vagi ĩyo compound ĩyo ĩtagwo THC ĩthiaga ĩka-interfere na development ya brain ya mwana ũcio. Nĩkĩo wonaga agĩkorwo nĩ performaga wega primary, agĩkinya high school gĩthomo kĩambagia gũthiũ, tondũ hakiri ĩyo ndawa ĩthiaga ĩga psychosis na akambia kuona maũndũ na kũigua maũndũ matarĩ ho. Koguo tarĩa tuona twĩna presidential candidate turauga atĩ nĩ ekũ-legalize vagi, ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Na the reason nĩ ũgwati nĩ tondũ mabũrũri ma rũraya ta America na mabũrũri mangĩ ta Netherlands nĩ ma-legalize vagi. Na ũngĩrora news, angĩkorwo nĩ wonaga news, nĩ wonaga mabũrũri mau gũkoragwo na violence nene mũno, tondũ young generation ĩyo nĩ ya-embrace culture ĩyo ya kũnyua vagi na nĩ interfere na their normal brain development. Hatirĩ kĩhonia, hatirĩ ũndũ wega ũkaga na mwana akĩhũthĩra ndawa cia kũrebia. The main thing ĩrĩa ĩtũmaga anake aitũ mahũthĩre ndawa cia kũrebia nĩ peer pressure, arata arĩa maracera nao. Tondũ mwana ũcio aingĩra high school atukanaga na ciana nyingĩ cia kuma kũndũ kũingĩ na nĩho marutanaga maũndũ maya. Koguo he bata mũno ona we wĩ mũciari ũgakorwo ũkĩmenya arata a ciana ciaku nĩ arĩkũ, arata a ciana ciaku nĩ arĩkũ. Ũgwati ũcio ũngĩ wa kerĩ ndĩmwĩrire nĩ atĩ airĩtu aitũ nĩ tuonete a thukuru nĩ maroha nda me teenager, na he report yumĩte metaga Kenya Data and Health Survey maratwĩra atĩ airĩtu teenager 13,000 maratiga cukuru o mwaka nĩ tondũ wa kuoha nda. O mwaka Kenya teenager 13,000 maratiga cukuru nĩ tondũ wa kuoha nda. Na yo report igacoka igatwĩra atĩ harĩ airĩtu 5 a teenager, ũmwe wao either nĩ ohete nda kana already ena mwana. Teenager kuma miaka 15 to 19, 1 in every 5, he airĩtu 5 ũmwe wao either nĩ ohete nda kana nĩ ekĩte atĩa, nĩ agĩte mwana. Man, nĩguo ũgwati ũrĩa twĩnaguo in our society, tondũ icio nĩcio njĩra iria ngoma arahũthĩra kwananga ciana citũ. Tondũ rĩrĩa mwana ũcio oha nda teenager, nĩ kuonania gĩthomo nĩ kĩamba kĩarũgama, ambe agĩe mwana ongithie arere. Koguo no kiuga atĩ nĩ agũthiĩ cukuru nĩ orĩirwo nĩ maũndũ maingĩ na nĩ mũĩ mũno atĩ wĩra wa kũrera ciana it is a lifetime job. Hatirĩ hĩndĩ ũgatiga gũkorwo wĩ mũciari. Ona rĩrĩa wakũra mwana waku ahikania na wagĩa tũcũkũrũ, ĩyo duty ĩkoragwo ĩho tene na te. Rĩu rĩrĩa mwana ehingũra teenager nĩ kuonania mũtũrĩre wake nĩ warũgama. Report ĩyo ũco ĩgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ harĩ atumia 1,000 arĩa maragĩa mwana Kenya, ũgĩthiĩ maternity ward he atumia 182 nĩ teenager. Koguo ũngĩthiĩ ta Kenyatta, mathibitarĩ marĩa mothe Pumwani, for every 1,000 women maragĩa mwana 82 nĩ teenagers. Kĩndũ ona hena ũgwati mũnene mũno, tondũ wa teenagers ĩyo nĩyo age ĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo me high school. Ũgwati wa gatatũ nĩ tuonete atĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku mũno he teenager
kugia mĩrimũ ya kuonana na kĩmwĩrĩ. Na riboti ĩrĩa raumire kwĩ ngurubu mareĩta Glazer Pediatric AIDS Foundation maratwĩra atĩ makĩria ya mateenager 100,000 Kenya, makĩria ya mateenager 100,000 anake na airĩtu mena mũrimũ wa HIV. Githĩ ũcio ti ũgwati mũnene mũno? Magacoka magatwĩra o mwaka Kenya, o mwaka teenager 18,000 teenager makĩria ya 18,000 nĩ mararwara mũrimũ ũcio wa HIV between the ages of 10 and 19. Magacoka magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 50 over 50% ya andũ arĩa maragĩa na mũrimũ ũyũ wa HIV rĩ nĩ teenager. So ukona infection rate ĩrĩa ĩ nene rĩ ĩcokete kũrĩ andũ kũrĩ andũ anini mũno, na ũcio nĩ ũgwati mũnene. Na riboti ĩgacoka ĩgatwĩra atĩrĩrĩ mũrimũ ũcio rĩ nĩguo ũroraga youth nyingĩ mũno Kenya, mũrimũ wa HIV. Mogwati maita matatũ: anake aitũ marahũthĩra ndawa cia kũrebia, airĩtu aitũ nĩ marohanda marĩa nyinyi mũno, nĩ marohanda marĩa nyinyi, na anake na airĩtu aitũ nĩ mararwara mũrimũ ũyũ na at a very very high rate. Koguo mũthĩ ndĩrenda tũyũrie atĩrĩrĩ, nĩ itũmi irĩkũ iria iratũma anake aitũ mahũthĩre ndawa cia kũrebia, airĩtu aitũ mohe nda na kũgĩe na wongerereku wa mĩrimũ ĩno ya kuonana kĩmwĩrĩ? Gĩtũmi kĩa mbere nĩ rĩrĩ, nĩ kĩrĩa ndĩmwĩrire peer pressure, kana hatika ya arata, kana hatika ya rika. Na nĩkĩo ndĩmwĩrire hena bata mũno wĩ mũciari, tondũ tũrĩ aciari gũkũ, ona ndĩ mũciari, tũgakorwo tũkĩmenya arata a ciana citũ nĩ arĩkũ. No mũhaka ũmenye arata a ciana ciaku nĩ arĩkũ, tondũ kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa anake aitũ kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Tondũ mwana ũcio ndwamũrerire akĩhũthĩra ndawa cia kũrebia, maũndũ mau amenyagĩra cukuru, na gĩthũngũ twĩragwo habits are transferable. Tabia nĩ transferable. Koguo rĩrĩa tweka mentorship ya anake kũrĩa Bishop Kariuki Center ndĩmeraga atĩrĩrĩ, njĩraga ciana cia cukuru, your friends madeterminaga your habits, mĩtugo yaku. Your habits ikadetermine character, na your character ikadetermine destiny. Koguo ingĩenda kũmenya ũrĩa ũgakorwo harĩa mbere rĩ, nyonia arata aku. Mwana waku angĩkorwo ena arata 4 maranyua thigara, egũkorwo wa gatano kũnyua thigara. Angĩkorwo ena arata 4 marathoma, egũkorwo wa gatano gũthoma. Koguo peer pressure ikoragwo ĩ positive na ikoragwo ĩ negative. Koguo he aciari rĩ, reke ũkamenya arata a ciana ciaku nĩ arĩkũ. Ũkagĩa na ndũgũ ĩyo na mwana aumĩra cukuru kana rĩrĩa atarĩ cukuru, reke moke gwaku hĩndĩ ĩmwe, ũkona no, tondũ habits are transferable. Wa kerĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma gũkorwo na ũgwati ũyũ mũnene nĩ kĩrĩa ndĩreta ngucanio cia kĩmũciĩ. Tondũ nĩ nyonaga rĩrĩa twatũmĩrwo ciana tũkĩmeka counseling, tuonete atĩ anake na airĩtu aingĩ arĩa mathahũthĩra ndawa cia kũrebia kana mohete nda, ũngĩrora kĩhumo nĩ matwĩraga nĩ ngucanio cia kĩmũciĩ, na gĩthũngũ wĩtagwo family conflict. Na nĩ tuonete atĩ rĩrĩa mwana akũra mũciĩ wĩna ngucanio, mwana ũcio nĩ ahinyĩrĩkaga kĩmeciria mũno, na no anyitwo nĩ hatika ya meciria. Ona teenagers nĩ magĩaga depression, na teenager angĩnyitwo nĩ stress nĩ tondũ wa ngucanio cia kĩmũciĩ, nĩ akoragwo na ũhũthũ wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia nĩguo ahorerie meciria. Kuo rĩrĩa kwĩna ngucanio ya kĩmũciĩ, nĩ tuonete airĩtu aingĩ a teenager nĩ mahinyĩrĩkaga kĩmeciria na nĩ methaga ũrata na anake ĩta njĩra ya kũgirĩrĩria stress. Koguo rĩrĩa kwĩna ngucanio kĩmũciĩ, rĩrĩa mũthuri na mũtumia marahũrana mbere ya ciana, nĩ affectaga mwana, na anake mostly tuonaga moragĩra drugs, na airĩtu moragĩra anake. Koguo he bata mũno tũthingate ũhoro ũcio wa kũmenya atĩ
ona twaharana na mutumia wakwa ri reke ciana itikone, reke mwana wakwa ndakanone ngigutha mamu wao, reke mwana wakwa ndakaigue mutumia wakwa akinjokeria. Ni ma affectaga muno, itagwo na githungu collateral damage. Koguo no muhaka tumenye ati family conflict kana ngucanio cia kimuci ni iracangira muno ciana citu kuhuthira dawa cia kurevya na iritu kugia na arata na anake. Gitumi gia gatatu nikio ndiragitagwo teenager kwiyagira kiene kana na githungu itagwo low self esteem. Riria teenager eyagire kiene ri eyagagira kiene ni tondu wa ki, tondu hihi muciari wake ri ni amenyerete kumuguthukira muno kana kumuruma na ciugo cia urathoni kana kumuringithania na brother kana sister ciake. Riria teenager ena low self esteem, kwiyagira kiene, mwana ucio ni athiaga oragira dawa-ini cia kurevya, airitu moragira ki he anake, tondu mwanake ucio ekumuonia wendo na ngoro yake ri ni wendo are. Riu mwanake ucio amuonia wendo ri kithindo kio umithio ni ki. Kuguo tukirera ciana citu especially teenagers ikoragwo age a very sensitive, ukamenya uria uramwariria mundu ucio. By the way ri a teenager ri iyo niyo itagwo age ya adolescence. Mundu ucio ti mwana na ti mundu mugima, no arorete kugimara. Koguo tugatiga kumaguthukira, ukamwariria ta mundu mugima, ukamuthikiriria uria arauga, ukamuthikiriria, mugaikara thi, mugathondeka ndugu, niguo mundu mwana ucio ona ni uramuhe attention, egukura ena high self esteem. Na riria kwanja airitu riria mona mena relationship close muno na maithe mao, airitu acio makoragwo me less likely gukorwo na urata na anake uria urakinyania kuonana kimwiri, tondu self esteem yake ri irayuririo ni ithe. Yaga kuyuririo ni ithe eguthi ethe mwanake, tondu atumia mendaga kwendwo. Riria akwendwo ni baba wao eguthi kwetha mundu ukumwenda. Kuo maundu mau matatu turore muno. Wa mbere, peer pressure, arata a ciana ciaku ni ariku. Wa keri, ngucanio cia kimuci, aikorwo hena thina mwinaguo, tondu mugikuyu augire mucii ni ndogori, kava mwethe counseling, mwethe therapy niguo tutige kurua mbere ya ciana citu. Wa gatatu, tukorwo ati twina relationship na ciana citu matikeyagire kiene, matigakona low self esteem. Ungimenya atia mwana waku ena low self esteem? Wa mbere, ndahotaga kwi express, ethoni nyingi muno, ukona mundu ucio tari ona ungimwira arugame eke undu ni taretigira, ndeitikitie, ena low self esteem. Ringi mwana ucio kona atindaga ehingirite, atindaga thimu-ini yake. Mau ni maundu ma guthuthuria muno, tondu mwana agikura agirwo gukorwo very at peace mucii, ni ara express, ni aratheka, ni arakena, ni muraikarania na thayu. No hangikorwo ati no kumuguthukira, kumuruma kana kumuringithania na brothers na sisters yake, ukamwiraga we ona nduikaga wega toyu, nduhana toyu, iyo ni tumaga mwana eyagire kiene, and especially airitu. Kihonia ni kiriku? Kihonia ni giki: wa mbere, muciari no muhaka athondeke na arimire urata na ciana ciake. Ungithoma ibuku ria Efeso 6:kamweri ga kanari, kirikanio kiratwira, na inyue maithe ri mutikarakarie ciana cianyu, handu ha uguo ri mumarere na mumarute na mumatare thiini wa Mwatha. Mutikarakarie ciana cianyu, mutikamaguthukire, maririe ita as an adult, ukamahe attention. Tuiritu na tuhe na boys and girls makome different muno. Anake mendaga affirmation kuma kwi baba wao, na nikio gwiraga English service ati riria Jesu abatithirio ri, he mugambo waumire iguru akiuga atia, this is my son in whom I'm well. Ngai akiaffirm mwana wake. Anake mendaga kuaffirmwo, ukamwira I'm proud of you,
you're doing a good job. Ukabuild self esteem yake. Tuiretu ri twendaga ki affection, attention. Ukamhoya attention na ukaspend quality time nake, especially athuri. Mwana ucio egukura na self esteem ati ona ngigathia henio ni kimundu na kuu njari ndangimũthikĩrĩria tondu ki self esteem yake eigo no aikorwo na self esteem o mwanake uria wothe wamũhe attention ekurora mwena ucio. Koguo iyo niyo thiri tuthondeke urata na ciana citũ, especially a teenager. Number 2, mũciari ahande mũthingi wa kiugo kĩa Ngai harĩ ciana ciake. Na nĩkĩo ibuku rĩa thimo 22 kamuhari 6 Biblia iratwĩra atĩ menyeriai mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera na ndarĩ hĩndĩ akamiuma ona agimara. Koguo hena bata gwĩta baba wa mwana waku ukatake up role yaku ya priest, mutungatĩri mũthĩnjĩri Ngai toria ũkaga kahunjia haha wewe gwaku nyũmba wewe mũthĩnjĩri wa Ngai he mũtumia waku na ciana cia. Koguo rĩrĩa mwana waku akũra akiona ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, akũra akiona nĩ ũhoyaga akaigua ũkĩhoya, ciana iranaga by example. Ciana itindikagĩrĩria mũno ũrĩa tũmeraga, aca maroraga ciugo citũ, maroraga ciĩko citũ. Koguo as a priest, as the man of the house, tugakorwo na that good example atĩ mwĩ nyũmba mũgakorwo na family altar, atĩ he mũthenya mũhoragia TV, mũhoragia thimũ, mũkaranĩria. Iyo ĩcreataga very strong impression tondũ mũthingi ũcio nĩguo mwana waku akarĩrĩra hau kabere, mũthingi wa kiugo kĩa Ngai. Mũciari agĩrĩirwo kũrũmbũiya mwana wake, ti mwarimũ nĩ mũciari. Arimũ tũmatwaragĩra matũthomithĩrie ciana, ti gũtũrerera ciana. Na rĩrĩa tũthiaga tondũ nĩtwĩtagwo mĩcemanio ya PTA mũno, nĩ wonaga mũno aciari arimũ nĩmakoragwo na hard time tondũ metaga aciari mĩcemanio, aciari matithiaga. Rĩu ũkona mwana ũcio rĩ nĩtararerwo nĩkĩ? Nĩ mwarimũ, arerwo nĩ mwarimũ tondũ mũciari. Na nĩndĩramenya mũtũrĩre nĩ mũritũ no mũhaka twethe, but at the same time the greatest investment ũngĩkorwo nayo ti nyũmba na ti mũgũnda, nĩ mwana waku. Mũgũnda na nyũmba nĩ ithiraga na ndirauga tũtigaciethe, no mwana waku ĩyo nĩyo future generations. Rĩtwa rĩaku rĩkuagwo nĩ mwana, koguo reke tũ prioritize, ũkarũmbũiya kĩ? Ũkarũmbũiya mwana waku. Na nĩ tondũ wa mathaa nĩngũtigĩra hau, na nĩndakena nĩ tondũ wa gũkirĩria na gũthikĩrĩria. Nĩ mwarathimwo. Amen. Reke tũhoe. Baba, nĩtuoka mbere yaku, thengio nĩ kiugo gĩaku, thengio nĩ gũtindania na ithuĩ. Twahoya kiugo gĩkĩ gĩkorwo kĩna mũthingi mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩguo mĩciĩ itũ ĩgacĩre, nyũmba citũ igacĩre, atĩ maũndũ mau matatũ Saitani arahũthĩra kũnina ciana citũ Ngai, tondũ rĩu nĩtwamenya nĩ irĩkũ nĩtũgũthinga marima mau, na nĩtũgũthingata kũrĩmĩra ndũgũ itũ na ciana citũ. Twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩtũthiĩte wega na nĩtwakinya mwico wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. He kĩmenyithia gĩgũthometwo kĩa mathiko ma Njũgũna, magakorwo mweri 11 mweri 8 wakorwo kwĩ mũthenya wa aramithi gũkũ kanitha-inĩ thaa 5. Mwathani arogocwo. Ngũcia nĩtwanyita hau githĩ itiguo. Ndikwaria maũndũ maingĩ tondũ twarĩkia na mathaa nĩ mathiu mũno. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Lucy Mũthoni wa Kĩnũthia. Nĩngenagio nĩ Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnyenda. Mahinda maya tũkwĩra kwaya rũgame na igũrũ itũhe rwĩmbo nĩgetha tume ma mũico.
Isaya. Ndigane. Mutikawa ndogo mahanini. Ile itiguo. Nigumenyera. Akei tucokie ngatho kwa Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki ũrĩ hinya mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku gũtwarahũra tũgoka nyũmba-inĩ yaku Ngai tũrĩ arathime na nĩ twaheo ndeto cia goro mũno Ngai. Twakũhoya Mwathani witũ tũteithie nĩgetha tũciĩkĩre ciĩko-inĩ nĩgetha ituĩke cia gũtũteithia na gũteithia ciana citũ na mĩciĩ itũ Mwathani. Na mũno nĩ tũgũkaya nĩ ũndũ wa ciana icio Mwathani tũrarĩria ũhoro wacio nĩ tondũ ngomano wa kũnũha no Ngai witũ twaregera maru-inĩ maku nĩ ũgũtũgĩrĩra amwe tũtingĩhota kũmera matingĩtũthikĩrĩria ona matirĩ hakuhĩ twamaneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha Mwathani tondũ we ndũrĩ kũndũ ũtonaga na ndũrĩ kũndũ ũtangĩkinya Mwathani ũkinyĩra ciana icio na mũgambo waku Ngai wa kũgũthũkĩrwo mũgũthũkĩre wa kũhehererwo Mwathani ũmũheherere nĩgetha Ngai witũ tũgarũrĩre nĩgetha mathiĩ na mũthiĩre ũrĩa mwega na maikare wega nĩgetha Mwathani mahorerie ngoro citũ ona magũkenagia mũthamaki ũrĩ hinya. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ Ngai tũkiugaga nĩ wega Mwathani witũ nĩ wĩra mwega ũrarutwo nĩ atumia Ngai witũ ũromarathima no tũteithie Ngai nĩgetha kũrĩa guothe tũrĩthiaga na maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga Ngai matuĩkage kĩonereria kĩega nĩgetha andũ matuona magakuona na makerirĩria gũtwarana nawe. Nĩ tweneana moko-inĩ maku Mwathani ihinda rĩrĩ hana ũguo rĩhana na nĩgetha Ngai witũ tũkiumagara tũkareke tũriganĩrwo nĩ gũgĩikara tũgĩgwĩtaga tondũ arĩa magwĩtaga Mwathani ũmaiguaga. Kiumia gĩkĩ gĩkĩrĩ mbere tweneana o rĩngĩ harĩ we Ngai nĩgetha mũthamaki ũrĩ hinya ũtuĩke mũtongoria na mũthamaki maũndũ-inĩ marĩa mothe megwĩkwo ona ithurano-inĩ icio Mwathani ciana icio tũkũgweta twakũhoya ũcihorerie nĩgetha Mwathani ikiumagara na igĩka maũndũ cithiĩ Mwathani witũ tũnyitĩire nĩgetha meke maũndũ marĩa mena ũgũci na marehe thayũ. Twagĩkena na tweneana harĩ we na twahoya tũgĩcoka kwambĩrĩria kiumia kĩerũ Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ mawĩra-inĩ ma mĩbango-inĩ itũ yothe Mwathani tweneana ũtũnyite guoko ũtũtongorie tondũ arĩa matongoretio nĩwe matihotagwo. Thengiũ nĩwe wa mwega warutwo wa gũtongoria Ngai. Thengiũ Mwathani rathima mũndũ wothe wa weka kaũndũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha tũimagara Ngai ũreke tũthiĩ tũkĩririkanaga twĩ nawe twĩ njamba hotani na nĩ tũgũtoria Ngai tũtikae kwera mwena na mwena. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia amen. Tũrie mũtungatĩri atũhe kĩrathimo. Ngai tũrũgame please. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ũyũ ona mũmwendete na mũkenda mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe kĩa mũriũ Jesũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na mĩciĩ yanyu na ciana citũ ciothe ona ciana cia ciana citũ na ndĩra citũ kuumagia rĩu o nginyagia tene na tene. Mwathani arogocwo Ngai arorathima mũhunjia witũ na mũtaarani witũ githũ tũtiagunĩka mũno hanene mũno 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 Ngai arokĩria gũteithia gũtherema area-inĩ ya counseling. Thank you. Ũndongorie mwa